Nĩ arutani atumia thukuru-inĩ wa imwana wa Kĩamũtũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa meyumĩrĩtie kũhingũra ceceni ya kwongithagĩria ciana ciao. Maugĩte atĩ kuona atĩ arutani aya atumia arĩa makoragwo na ciana nini nĩ mekoraga na ũritũ ũreri-inĩ, kuona atĩ rĩrĩa me thukuru nĩ magaga kũhe ciana ciao ihoto cia kũmongithia, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mathĩna ũreri-inĩ ũyũ. Ũhoro wa kũhingũra cukuru handũ administration ĩkaiga handũ kando ũguo atĩ kau kaigwo nĩ ga ciana, atĩ mwana nĩ akũrehwo nĩ mũirĩtu wake wa wĩra kĩndũ break time kana lunch hour, nĩ tondũ arimũ aitũ mumenyo namwe nĩ matuĩkire delocolized nĩ manyagirio mũno, koguo arimũ aitũ matihotaga gũkorwo rĩngĩ ona magĩthiĩ ranji mũciĩ, mauma kĩroko thaa ĩmwe macokaga o thaa 10 kana 11. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro na Modesta akiugĩte atĩ ona arutani marĩ na ihoto cia kũhe ngenge cia ũreri-inĩ ũrĩa ũbataire na aroria ikinya rĩrĩ rĩnyitwo mbaru guothe bũrũri-inĩ. Reke every institution ithuĩ mũno twaragia ũhoro wa arimũ, every institution ĩseti karumu kanini arimũ aitũ arĩa magĩa twana makahota kũreherwo twana, lunch time is free kana break time is free, akareherwo akongithia mwana wake akamũrora nĩ mũcenjie pampers agoka akĩmwĩra inũka nake agathiĩ na mbere na kĩrathi. Maugĩte atĩ kũhetũkĩra watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2017 nĩ kwahetũkirio mbunge-inĩ nĩguo kũhe atumia kũndũ gwa kwongithagĩria ciana ciao, ĩndĩ ũndũ ndũkoragwo na mũndũ wa kũrũmĩrĩra. Ti kaũndũ kerũ tũranjia gaka ga kũhingũra breastfeeding centers, actually nĩ kaũndũ ge constitution-inĩ, the Health Act of 2017, na nĩ yahetũkirio mbunge, no rĩu gũtikoragwo na mũndũ wa kũbuatĩrĩra kuona ũndũ ũcio nĩ wekĩka. So nĩ kaũndũ kwĩgiũka na breastfeeding centers all the public places, okorwo nĩ macukuru, mathibitarĩ, thoko, kũndũ guothe. Maugĩte atĩ rĩmwe arutani aya mangĩaga kũrũmbũiya ciana ciao nĩ makoragwo na ũritũ wa kĩmeciria na koguo ũruti wa wĩra wao kahotoma. Arutani arĩa mena ciana nini magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga atĩ nĩ rĩa ũteithio mũnene makĩria kũrĩ o kuona atĩ gũtirĩkoragwo na gũtĩra wĩra ona kana gũcererwo wĩra-inĩ wao. Na center ĩno nĩ ũndũ wa kũhingũrwo nĩ gũkorwo ũguni mũnene mũno kwĩ arimũ, nĩ ũndũ mwarimũ ndarĩthũmbũkaga atĩ no nginya aume cukuru athiĩ nja kana athiĩ mũciĩ nĩgetha akongithia mwana. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma arimũ matuĩke productive mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũgũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.